Au beren toko gwetere boro modo gweta Naomi Karanja na mitambo-ini ya Kameme Keuka mwingine getwo Mansoimo ni na nigetwo kata tukihomoka. Yes, na nilikuwa naona huko kwa mitandao there was a person who was complaining. Yeah, na sijui watu kwa nini wanapenda kucomplain. Alikuwa na complain ya kwamba back in the village. Yes. They contributed money to make sure that their pastor becomes mobile. They bought him a car. Yes. Yeah. They bought him a what? A car. They bought him a car. Yes. Yeah. Back in the village. Mamu gorera gari de. Arauga matiachokira kumenya kuria gari yathie. Mamu gorera gari makamwekera harambe sade no. Eno engedokira na gari. Okire ore umenyerete. No ni ambite guka nayo. Maguru. Matiake mugurire gari kireho kanitha-ini. Yes. Kuone mami onire. Makana matakaya ni mamaya. No sade no egi. The madokire nayo. Oh, he came on foot. Yes. Yeah. And we kiambiriria gukendo gukimenyo kai matakaya ri. Mandegera mutungatirire matakaya maracire ku. Na agikiorio we pastor ngari eha. Akiwa ngari emucie. Yes. Ngari eke. Emucie Emucie ndironire ngari neguthaia. Ndironire ngari negwika atia? Neguthaia. Neguthaia. Ndiraiga tondu nigwenda tuikaranie na inyui hinda iraya ri. Reke nie nditembeagire na ki? Na maguru. Na maguru. Uria menyerete. Uria nie menyerete. Mundu cio ndamuhinga. Ni amuhinga. Na magecie na magicheka. Magikora ngari. Makimeona iri okou. Makimeona ngari iri okou. Iri okou. Zuza wa ciumia igiri ri. Magiciria riu kurania ngari o megwika atia nayo. Tondu pastor ndareka atia? Ndarakimihuzira. Megwika atia nayo. Yes. Makiuga wega ni gwiciria uria me kumioya tondu ndarakimivatara. Mamiendie. Magure na meke maundu make. Makanitha. Magicie matiamikorire. Magicie matiekire atia? Matiamikorire. Makuria mshukaji. Kwani gari ilienda wapi? Naye akaambia sasa kitu ambao hautumii. Nakaa nayo kwa nini? Na uhitaji. Na mlinipea nakaa nayo kwa ya kufanyia nini? Yes. Gari nilipatia mtoto wangu ule mdogo ambaye ako Nairobi. Ugo niko gari yawe kire atia? Yagire ugo. No ni macokire kumenya ati ona gari ri hairwo ki? Muriu. Ni kwendie ndirie. Yes. Akigura broti mutungatiri ucio. Ona utakiri ukiri mundu aguzira head. Aterere agurire broti. Kendo tari ugikira uhe thimu yo yaku nekere thimu yo yaku here ri tondu ngure ndiragie kare kuhuthira thimu ri. Ucoka uhe thimu yo yaku ri. Ucoka wage kuona ndoka haru cio wone ndire nayo ri. Niguo. Unjurie na ithe uragie kane thimu na ni ndona ina ndai kuheire thimu. Ithe tongwire nie ona thimu ndimitigire o muci. Tondu riu ri ona ndirakiona andu akwandikira SMS kana andu ona kuhurira kana kuhurira. Niguo. Ingikara na nyone handu haikara hau nyumba ri. Niguo. Na ni ukiheire ri. Niguo. Ni ukihe coka unjira ati ni ukwenda kwendia ri uraheire. Reke tuge kaingi na kaingi ri. Uhoro konainie na ngari ya mutungatiri ri. Mutungatiri niwe witagia. Yes. Kaingi na kaingi. Niwe wikaga atia? Niwe witagia. Na niwe wiraga andu atiriri. Ona inywe riu ni murona. Ati ni ndiranoga. Ngika atia? Ngika huduma. Ngimutungata. Ni nachoka. Kaingi na kaingi ni uhoro cio koragwo umanite nake. No ko tu gutumbuka na kanua gake ri. Ni akoragwo akihurite ari kuhura ki? Sabi. Akimero ule murakia marenda ule mugukienda. And I also tend to think that was how uhoro waimite how. No mutungatiri ugwiciria agakira akona ati ni akiraga akona atiriri. Wa mbere ndari mugunda
na ndangĩhota gwĩtia mbeca ciake cia kũgũra mũgũnda ndangĩhota gũthiĩ gwĩtia cukati wa sirika atĩ ũmere atĩ kwĩna mĩgũnda ĩrendio mĩega mũno na gũkũ matu atĩ na nĩkuo ũrenda gũciĩ nĩũrenda makũgũrĩre mburoti matingĩgũra matingĩtĩkĩra matingĩtĩkĩra no ũngĩmera makũgũrĩre matakaya nĩũreka atĩrĩ nĩũranoga nĩ kũmatungatĩra rĩ nĩwe nĩmekũgũra no ngĩkira ĩkorwo intention yarĩo na kaingĩ tiga ndakũrie rĩu kanitha ta ici wonaga citũ gathoreki tũngĩgũra kĩndũ gĩtagwo tarũ tũgũre matakaya ma kanitha ũrĩa witũ ũrĩa wa Holy Family harĩa Mũgumo ngari ĩyo ndĩngĩandĩkwo Father Ken aca yandĩkagwo kanitha ti kanitha andĩkagwo Archdiocese of Nairobi nĩgũkorĩa kanitha ũcio ona mũgũnda guo mwene ithuĩ mana rĩtwa rĩa Archdiocese of Nairobi tũgwĩraga kanitha witũ nĩ mũtongu ũkona akanĩkwo Archdiocese of Nairobi na andũ a Mũgumo nĩo macokanĩrĩra of course mona mũtungatĩri wa kũu wao nĩ aragiĩka nĩgetha ona agĩtua gũthiĩ rĩ amĩtigio kũu kana ĩcokio rĩu headquarter ũguo nĩguo gũkoragwo rĩu nĩguo ndakwĩra atĩ no ũkire wone mũtungatĩri tondũ ngari yakiumĩte na rĩtwa rĩake ngari icio cimana marĩtwa mao rĩu kĩrĩa ingĩka nĩgetha ta rĩu ingĩenda kũhe mũtungatĩri witũ ngari niĩ personally no ndĩmũhe rĩu ĩyo nĩ yake no ti atĩ nĩ kanitha wacokanĩrĩra mũtungatĩri ũrĩa ekũigua atĩ mũndũ gwĩtwo bishop ekũigua kwĩna harambĩ ĩrĩa ya kĩrĩa rĩ ya mũtakaya nĩamenya buriti nĩongerere mwĩtĩkĩre na nĩnyuĩ gũtuĩria mũkamenya atĩrĩ nĩaronetwo gwa Kĩnyua wa maono wa BC nĩkĩ arekaga mwatuĩre mũkerwo atĩrĩrĩ mũthuri ũcio na nĩarokĩte gũkũ na aragũrire broti cigana broti igĩrĩ inyitanĩte agũrire broti igĩrĩ inyitanĩte nĩ iria kwanza iria ciĩtagwo commercial plots mũkiuma kũu mũgathiĩ mwĩranĩte gatũtũ karendirie ngari citũ arendirie matakaya na nĩgĩca ipaithe ũgauga nĩ atĩ mũtungatĩri okaga wega mũno kana ona rĩngĩ mũcirĩtia kana chairman wa kanitha agoka akauga rĩu he kaũndũ keho makoretwo makĩaria ũtongoria wa kanitha kuona mũtungatĩri nĩararuta wĩra mũritũ mũno na mwega rĩrĩa watuĩka we nĩ warwara agĩũka gwaku rĩngĩ gũkũhaka maguta aretha mũndũ wa nduthi kana wĩna mathiko kana mũkaimagine atĩ wĩna ũhiki aroka kũnyitithania aroka na nduthi ũhiki mũnene akagũaga na kũu bara anyitĩte kĩrĩkanĩro atĩ nginya gĩtingĩthomeka nĩ ndoro mũkamũgũrĩra kĩ matakaya nake gĩtirĩ nake it can happen ona kũrĩ gũkĩrĩ atungatĩri ndanaigua mũndũ agũrirwo ngari agĩthiĩ akĩmĩtua ya biacara na agĩtiga kanitha mũtungatĩri mũkamũgũrĩra ngari Sunday ĩno ĩngĩ ndagoka athiĩ business Kĩthigera maũndũ macio.